tuciinyu atumia ndaigana inyui ndenda tukihinga wathani uyu wakwa uria muraheirwo wa miaka eno 5 gwaku wehugura uguo ugakora gutire mutumia utari na tucii twake tuguku twaku 50 nigetha mutikanacoke kuhoya mundu mbeca na tiguo andu aitu na ndukanetwo ringi ni mundu wa campaign ati akirugama ukerwo ati utinde uikarite ha mundu oke akuhe igana tukirikania inyuĩ nĩ inyuĩ mũkaheaga andũ arĩa mararũgama iti mbeca tiga ũthiĩ kũmetagĩrĩra kana tiguo anake aya mũrona haha aya na ndaigua ciũria iria maroria na athuri mũnjeterere gũkũ kwanza nĩ tũracoka kũmũthai by January ngũkorwo ndĩ gũkũ ndĩ na agenda yanyu ndoigire athuri othe anake twambĩrĩirie na inyuĩ o mwanake tũkũrwe tũtatũ twa mĩeri 3 na athuri tũkũrwe 4 njoke ndĩna tũraigire arĩmi a ng'ombe na inyuĩ ngũmũcarĩria njaũ njega ona o mũrĩmi mũthuri ndĩmũnengere njaũ nigetha tũthiĩ wega hena ũru ĩni kaĩ mũreciria indo ici he handũ wa matangiaraigire kwĩ handũ mũraiguĩre ndagĩkombete rũni to mbeca cianyu iratũire na andũ aya ĩnĩ mũraiguire mwahe wĩra tu ingĩnina mĩeri 18 rĩu nĩ hĩndĩ ndathi kũnina mweri wa 19 wabici mũkĩhe wĩra ndatonyire wĩra kaunti ya Kiambu tweragwo twĩ namba 47 out of 47 ũguo nĩ kuga tũratũraga twĩkĩrigia harĩ gũtũmĩra mbeca cia mũingĩ gũciramata na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire koyo ũrahĩtũkire marĩa mararutirwo nĩ mũnene wa mathabu wa thirikari nene na tia county etagwo controller of budget araigire bũrũri wa Kenya county namba 1 ũramati ũtungati na mĩbango ya mbeca cia mũingĩ namba 1 nĩ county ya Kiambu rĩu nĩ county ya Kiambu controller of budget report ini araiga governor thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna magavana 47 aroigire magavana harĩ governor ũmwe mĩaka ĩyo wĩrĩ ũtarĩ wahaicia kũgũrũ gwake ũguo ndege atongoretie andũ ake atĩ makarĩe mbeca cia mũingĩ rũraya nĩ Kĩmani wa Matangi nĩkĩo andũ maroria atĩ kũratuĩkire atĩa mĩaka ĩrĩ tu governor wa Matangi akĩingĩra atĩ nĩ gwatangathwo bũrũri mũgima atĩ gũtirĩ kaunti ĩngĩ ĩna mbeca nyingĩ gũkĩra kaunti ya Kiambu cia gũcokanĩrĩria ithuĩ nĩ ithuĩ tũrongereire mbeca namba 1 bũrũri wa Kenya na hatirĩ mũndũ tũrongereire igoti kĩrĩa tũroigire na kĩrĩa ndekire nĩgetha tũnyitane mũkoragwo mũkĩmenya mĩbango yakwa nĩ ĩrĩkũ nĩ kũnina ndĩrani mũũru na wanangi wa mbeca cia mũingĩ tũhe andũ aitũ ĩni ngĩra andũ mũikarage ta wa Matangi na nĩkĩo mũrona rĩu nginya gaka wanyu tũgaikaraga ta wa Matangi mwanduire senator mĩaka 5 mũkĩnyongerere ngĩ 5 mũrandua governor kuma rĩrĩa mwathurire rĩ nĩ mũrakĩona ta nyongerere na gakiro kamwe nĩ ta ũrĩa twarĩ na inyuĩ nĩ ta ũrĩa tũgĩtũraga na inyuĩ wabici ĩno ndagĩthire kũrĩa indo cianyu mwahe wĩra ndĩrathire korwo nĩ rita rĩa mbere arĩa mararĩho mĩaka ĩyo-inĩ niĩ ndĩ governor wa 4 kaunti ĩno ya Kiambu tũrarĩ na angĩ 3 marathanire mĩaka 10 niĩ nĩ hĩndĩ ndĩranina wa 2 korwo nĩ rĩrĩa rĩa mbere gũka haha gathiro-inĩ gũtirabangagĩrwo haha ta wabici ũguo njĩrire wanyu tũrũcinĩ tũroka gũkũ kũrambagia kũbangwo ta mweri mũgima mbere-inĩ gũgĩgokwo haha kaũndũ ta gaka mũrona twĩ nako na mĩbango ndĩrabangagĩrwo gũkũ ũkaigua kwĩna mũcemanio Naikuru mũkawa kwĩna mũcemanio Mombatha kwĩna mũcemanio kũrĩa Naivasha ta andũ nĩ mathire gũcemanio na magoka gathiro-inĩ mũndũ akiuma hau nĩ akũra gĩkari gĩgekĩrwo maguta atĩ mathiĩ mũcemanio wa kũbanga gũkũ mũndũ akĩingĩra nĩ anjia kurukuru aroeta Naikuru atĩ mũkawa nĩgetha magaikare wiki ongorwo nĩ minister agekuĩra mũndũ wake mathiĩ na mararĩhĩrwo nĩ thirikari nĩ twanyitana maikara thikũ 3 thikũ 4 gũkerwo gũtinabangĩka wega ũgĩcoka gwĩka ithabu rĩa thirikari ũrakora kũrahũthĩrirwo hakuhĩ mirioni 10 kũbanga kaũndũ ta gaka na andũ nĩ mbeca maracaria cia mũhuko mwahe wĩra ndathire kũrĩa wabici hau thutha wa wabici yakwa ĩrĩa ya governor ngĩthiĩ ngĩcaria kahema kega ta karĩa tũkoragwo nako macakaya-inĩ ngĩiga harĩa thutha tũtwĩrĩ twa Kiambu twĩkũruga mandathi wega na gacai ngĩra andũ othe a wĩra kaunti ya Kiambu nginya ma minister marĩa manene ngĩmera rĩu mwenda kũbanga mũbango wothe wa kaunti ya Kiambu Naivasha nĩ weno rĩu haha Mombatha nĩ weno haha ũrĩa ũrathiaga Baringo nĩ weno haha mũbangagĩre haha mwarĩkia mĩbango mũkangora wabici haha maũndũ nĩ mabangĩkaga githĩ wĩra to ũrarutwo nĩkĩo mũtikeyũrie mbeca cia kũheana basarĩ maita 5 cioima kũrĩu ndĩroigire gũtirĩ mwana wa kaunti ya Kiambu ukaheo basarĩ nyihĩire 5,000 rĩngĩ
ndiraiga tumia basarĩ ndũkanokĩre ũtukũ gũthiĩ gweterera basarĩ kĩrathi. Basarĩ itũ rĩu nĩ maita matano, mweri wa kerĩ, wa kana, wa gatandatũ, mweri wa kanana na December. Mwana wa ndigwa na mwana wa ngoriai ndĩroigire acio ndĩrahe scholarship mũkonia wa nyũtũ ngathomithia gĩtonya form 1 nginya rĩkie university. Ndĩroiga mwana wa single mother ta Kĩmani wa Matangi na mwana wa single father ona marehwo ũcio agĩthiĩ form 1 boarding ndĩrahe 10,000 athiĩ athome. Kana tharĩ ndĩroiga kaikanga kana gaikanga kana ka mũtumia ũrĩa wendagia thambutha thoko-inĩ kana karĩ hũraga kĩbarua gĩa kũhũrĩra arĩa nguo karĩa gokaga cukuru gatarĩ iratũ ciana ciothe ciakinya thukuru nĩ kĩndũ kĩmwe nginya ũrĩa ũrehirwo na Prado. Ndĩroiga mwana ũcio akinya ndakanorio kana nyine kĩbarua kana ndarĩ kĩbarua kana nĩ kũrarĩirwo kana gũtirĩ kũrarĩre. Thikũ 4 oro kiumia mwana wothe akaheo iria, mũthenya wa aramithi akanyua iria, mũthenya wa Jumatatũ, Jumaine, Jumatano mwana wothe agakora arugĩirwo cũrũ mwega. Twĩ hamwe andũ aitũ tũracoka tũroiga mwana wothe ndakanorio nyina kana arĩ ngũkũ kana ndarĩ ngũkũ akaheo itumbĩ. Ithe tũtirathiĩ wega, nĩkĩo ndamũrawĩra nĩ tũkũruta ũguo mwĩro nĩ wa nyũtũ ũhoro witũ wa gũkũ thibitarĩ cia gũkũ. Nĩ njũĩ hena handũ twagĩrĩirwo nĩ gũitherania wega ha thibitarĩ. Thibitarĩ nĩ tũrathondekire na andũ a Safaricom erera ciakwa nĩ tũrarĩkia thibitarĩ na nĩ gũkorwo ĩ njega. Kĩũria kĩmwe tu kĩrĩa gĩtigarĩte gũthondekwo wega nĩ ũhoro wa ndawa thĩinĩ wa mathibitarĩ kana tiguo. Na nĩ ngũmwĩta haha rĩngĩ tũkĩhana wa nyũtũ nĩgetha ndĩmwandĩkithie kandi ĩrĩa itũ ĩtagwo wa Matangi Care tũmũninĩre thĩna wa thibitarĩ. Nĩ tondũ mbere-inĩ nĩ tũrathondekete nĩ ĩrathiaga wega, no rĩu kuma rĩrĩa thirikari nene marathondekire nyamũ ĩno ya SHA mũiria marĩkĩtie kũmĩnyorotha ĩrakorwo ĩrathombotha itũ. Wona mũiria mathondekete yao gũthondeka rĩu ndĩkanie na yanyu mũke ndĩmũhe kandi ya gũthondekwo ũtekũrĩha ciringi oro ĩmwe. Nĩ tũthiĩ andũ maingĩ ũhoro ũcio wa tũbarabara nĩ ngũnengera wa nyũtũ ndĩmũnengere macini cia gũthondeka tũbarabara tondũ nĩ njũĩ hau tũrĩ na thĩna nĩgetha tũke tũmũthondekere wega tũbarabara tuothe. Inyuĩ anake gũkũ haha gathirũ-inĩ nĩ ngũnengera na shendi cia boda mwĩkĩrĩrwo haha nĩgetha ona inyuĩ mũkorwo mũkĩigua mwĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu. Mũreke ndikae kwaria maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa ithaa, tũrĩkanie tũbangane wega tondũ haha nĩ tũkũbanga thuri mũigĩrwo fertilizer yanyu harĩa na mbembe na mĩtĩ ya avocado ya mbembe cianyu na fertilizer na atumia arĩa angĩ a ngũkũ na harĩa tondũ nĩ hĩndĩ ya thigũkũ atumia. Inyuĩ tũrĩkanĩre na nĩ mwakĩona athuri makĩrĩ haha na anake aitũ. Rĩu nĩ ũkiuma haha wahuria kanyamũ karĩa ũrahuria ongoo nĩ fertilizer, warĩkia kũhuria ka fertilizer ũgacoka ũkagera harĩa ihenya ũgathiĩ ũkoya kanyamũ gaku aya magĩkinya mũciĩ kana tiguo andũ aitũ. Rĩu kwoguo na o mũndũ agĩkuĩtwo indo twake githĩ tiguo. Areke nyone kana nĩ mwĩkwĩbanga menye ũrĩa mũgũtoka hawe maitũ nyone kana hihi no ũkorwo ndehete indo na ndarehe indo no ũkorwo ngũmũnengera mũndũ ageria gũkua karemwo nĩ gũkua. Rũgama aya ũka tuone aya ũka haha ndĩrenda kũmenya kĩrĩa mũndũ egũkua tondũ ndahota gũkũnengera indo wage mĩkuĩre. Ona ngũhe ka fertilizer oya gaka nyone harĩa ũgwĩkĩra haya njoke ngũhe tũcui kanyambe ngũhe tũcui wĩnyitĩre tũcui nyone harĩa ũgwĩkĩra. Haya njoke ngũhe tũbebe kenyone harĩa ũgwĩkĩra tũbebe twaku ũgũkua atĩa ũkũigĩrĩra haha. Haya rĩu wathiĩ ũguo rĩu na haya gaka ũkũigĩrĩra ha gakũnungia mũciĩ wega. Ake tuone na rĩu wagũithia kĩndũ gũithia nĩkĩo ngũcokia andũ gĩthiĩ ndũkĩone ũrĩa ũgũthiĩ rĩu. Mũnengere kanyamũ gake tuone kĩrĩa gĩkũgwatana kinya harĩa kĩu tũmenye nĩ gĩa gũcoka. Haya mũnengere rĩu haya kwahĩria kuonana ketuone. Haya ũguo nĩguo andũ megũthiĩ. Ake tuone nake mũthuri ũmwe haha ketwambe tuone mũthee ũmwe haha kaguonia ũmwe haha moja hapa. Wacha mimi ndio nitajichagulia tu. Ucio nĩ ngũmũbanga. Wacha kwanza huyo akae. Kaa tu mzee. Nitakupanga tu. Wachana naye mimi nitamwamsha. Huyo nitampeleka pole pole. Huyo anafaa kusaidiwa bana.
Acha tupate ule mzee mwenye anakaa kona nguvu kidogo kama huyu. Tuone. Haya. Ni tuone kana nayo ni kugoithe indo cia thuri hata guthie ningi. Aje haya tuone ka fertilizer gaku ni gaka. Gwethe ka fertilizer tuone rogo gwikuira. Haya tuveve twaku ni tuu. Haya na ukue miti ya avocado. Haya ikatuone na ni wewe mwega na uguthie ni ugukora mama na uthie kunungia kira tuindo kuria. Haya fine asante. Koguo turikanire andu aitu agathiru-ini andu akomothai twi hamwe nikira ndireka ni kuhiuhia maundu ndikwenda kwaria miario mingi twiguithanie uikare o haria uri ngari ici ndina ngari ingi iharia yetereire aiko ici tikuigana mutigatindikane tukugia tuthondeke raini maita matatu na mundu ndoimaga haria ari utokiritio uikare thi ndugokire na tutikae guthukia mundu aikare haria aikarite nginya ndanyua nake no ndiri mubanga twi hamwe andu aitu so muikare mwe chonjo nigetha riu tubangwo ni uyu tubange raini ya haria aria tugukiria andu haha gatagati na andu haria nigetha tuthie na njira iria yagiriire panga kazi Ngai witu ndake mweke wega na mumenyerere na twi hamwe no na Merry Christmas asanteni Mungu awabariki. Haya Oya ma nginya thuri oya ile guo oya sokia thutha iragabana tere oya ringi ma noete sokia thutha mwire atiriri gavana wa Matangi we wa Ngai oya ringi ria muico mwire atiriri ikoguo ikatiriri na iguru etia kirathimo wetia kirathimo wikoguo ri onyitithania moko mwire miaka ni 10 tucokere ikoguo ni wetie kirathimo wetie wega nyitithia ore miaka ni 10 wesimu ha oya tu omwire atiriri wesimu omo twera gavana ona thank you riu turenda riri tafadhali athuri andu ayothe kaeni chini ikarai thi riu nginya mutumia wothe urugamite aikare thi ithe tu wega tafadhali ikara thi haria uri tubangane oro riu na turaiga athuri turathi na miaka atumia ithe atumia gutire ndu mena tukana ikore matari tukadi